Rĩrĩ anyiti itemi ngũrani meyumĩrĩtie kũnyita mbaru haro ya kũhĩtana na ũnyui wa njohi cia ibango na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Rĩu mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ atũgĩrĩtie mbara ĩno akiuga nĩ yambĩtie kũgĩa na umithio. Akĩaria rĩrĩa gũcemanĩtie na arũgamĩrĩri a honge cia kũheana ũteithio kuma mabũrũri-inĩ ma rũraya, Rigathĩ rĩu nĩ orĩtie mbunge cia kaunti iria itahĩtũkĩtie watho wa kũramata wendia na ũnyui wa njohi ciĩke mĩtũkĩ nĩguo gũthara rũciaro rwa rũciũ. Kaunti nĩ ithiĩte wega mũno iria nyingĩ na ta rĩu kaunti ya Naikuru nĩ ĩrahĩtũkirie ira, kaunti ya Embu nĩ ĩrĩkĩte kũhĩtũkia, ya Meru nĩ ĩrahĩtũkirie, ya Nyĩrĩ nĩ ĩhĩtũkĩtie, ya Nyandarua nĩ ĩhĩtũkĩtie, rĩu kaunti ĩrĩa tũrenda ĩrute magũrũ ngũnia nĩ ya Kiambu. Nĩ ĩcokete na nĩ ĩtigĩtwo na thutha na kaunti iria ingĩ ya Murang'a nĩ ĩtigĩtwo na thutha no no tũrathiĩ kwaranĩria na ma MCA maitũ na nĩ andũ ega na nĩ ngũmeta othe a kĩrĩma. Oho nĩorĩtie ateti matikaingĩrie ũteti mĩhang'o-inĩ ĩno na matigĩre thirikari ĩrute wĩra wayo kuona ti biacara irahũrwo no nĩ tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩendia njohi thumu tũrahĩtanwo natuo. Mĩario yake nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni ũrĩa ugĩte nĩ maranyita mbaru mbara ya kũhũrana na njohi ici no ĩndĩ akauga mbara ĩno ndĩagĩrĩire nĩ gũthararia biacara. Mbara ĩno twerire ateti aitũ matũtigĩre ta thirikari, wĩra wao no kũmĩnyita mbaru mĩcemanio-inĩ, no ũhoro wa gũthiĩ kũnyita njohi ĩrĩa njũru, gũita njohi ĩrĩa njũru, kũhinga irabu, ũcio ti wĩra wa ateti. Ateti nĩ mathondeke mawatho, Marĩkia gũthondeka mawatho matũtigĩre tũrute wĩra ũcio ũngĩ. Na nĩ ũndũ wa kuongerereka kwa andũ arĩa meyumĩrĩtie kũnyita mbaru haro ĩno, Rigathĩ augĩte nĩ ambĩkĩte mĩtaratara ya kũramata ũnyitanĩri ũyũ na ica ikuhĩ nĩ ekwanĩrĩra ũrĩa mbara ĩno ĩkũgacĩrithio. O kahinda-inĩ o kau, Rigathĩ nĩ anĩrĩire kũgacĩra gwa thũgũrĩ ya kahũa gũkũ bũrũri-inĩ kumana na kuongerereka gwa thoko ya kahũa mabũrũri-inĩ ma na nja. Nĩ tũthiĩte mũno na mbere na gũcaria thoko ya kahũa nĩgetha mũrĩmi ahote kwendia kahũa gake direct. Na by the way nĩ ĩrathiĩ wega, ona rĩu ũngĩrora auction itũ every week thoko rĩu nĩ njega na mũrĩmi nĩ aranjia kuona kĩndũ. Ona kũrĩ ũguo, Rigathĩ nĩaugĩte matanya ma thirikari matirĩ marahinga na thirikari no ĩrathiĩ na mbere kwaranĩria na anyiti itemi sekta-inĩ ĩno nĩguo gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩona baita ya thithino yake. Ũhoro ũyũ ndũngĩkĩhinga na mũthenya ũmwe tondũ ũrarĩ ũhoro mũritũ wa mĩaka mĩingĩ mũno, no ũrĩa tũrathiĩ nĩ tũthiĩte wega, thoko nĩ irathiĩ ikĩhingũkaga, nĩ irathiĩ ikĩhingũkaga America, nĩ irathiĩ ikĩhingũkaga Germany, nĩ irathiĩ ikĩhingũkaga Belgium, no tũgũthiĩ o na mbere na kwarĩria andũ aya na kũmathaitha na kũmaiguithia atĩ matige kũreka hakorwo andũ aingĩ mũno gatagatĩ ka mũnyui wa kahũa na mũrĩmi wa kahũa. Tũnyihanyihie andũ arĩa me haha gatagatĩ broker, tũciehutie cinyihanyihe nĩgetha kĩrĩa irarĩa kĩhote gũthiĩ kwĩ mũrĩmi wa kahũa. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ, Rigathĩ nĩoririe ikundi ici cia kũheana ũteithio ciĩkĩrĩre maũndũ marĩa mekũguna mũingĩ wa bũrũri makĩria kuma icigo iria itiganĩirio mũno handũ ha kũhũthĩra mbeca nyingĩ cia ũteithio kana ngombo mĩcemanio-inĩ na kũharĩria igomano mĩkawa-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.